Thaa 10:30 nĩrĩo ndege ĩrĩa ĩgũkuĩte Prime Minister wa India Narendra Modi yũmbire kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuma bururi-ini wa Tanzania. Anyitirwo ugeni ni Minister wa maũndũ ma nanja Amina Mohamed na Minister wa ũgendi Najib Balala. Thutha ũcio athiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kiharo-ini gĩa Kasarani kwarĩria ahindi akuma icigo itiganĩte gũkũ Africa. Gũkũ icera-ini rĩa thiku igiri na rũciũ nĩrĩo agatugwo thingira-ini wa iregi President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atongoria acio erĩ nĩ makaranĩria maũndũ matiganĩte ta wonjoria. For us in Kenya, we are a multi-ethnic, multicultural, multi-racial and multi-religious society. We believe that the people of this world can live together. We welcome and open our doors to all to join hands with us as we develop. Mwaria wa thingira wa iregi Manwa Esipisu aroiga ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na maũndũ megiĩ ICT nĩmo makarĩrĩrio. The two heads of government will discuss a wide range of issues of mutual interest, bilateral, continental, multilateral. And our focus will be the areas in which there has already been consultation and where we can expect concrete results to be announced. Gutigirira ati gutiri mundu wahĩngĩcwo nĩ icera rĩu na njĩra ya gũkwama mũhatĩkano-inĩ wa ngari, borithi nĩ makaruta ndũmĩrĩri cia barabara iria ikahingwo na kũrĩa andũ mangĩgerera.